kuri maundu maria andu mendete muno kugayana nikyo maganagirwo mo no Ngai we ni kuri maundu maria heaga value gukira maria mangi nikyo ona tari gukicuthiria thiini wa Old Testament Ngai ni kwiyendera tu endeire andu a muhiriga wa Lawi no makirora maitho mathi igai riu ni rianyihire muno na rikiagithio kiene nikyo gicuthiria Mwathani Jesu Kristo agiuka ri ona oni matiganite na ku value igai riri mahetwo rio thinjiri Ngai nikyo rathoma thiini wa Atumo 2 Atumo 4 wakora mundu wari Mulawi no ithaka ikiendio ri onake ari na giake gia kwendia yake ndira kuga ni maundu maria twihokeirwo ni Ngai na maria twiciritie ni magoro gukira maria twiriragiria maguku thi amen no matiago bali kuringana muturire wa mundu ni undu ne ngoro ya mundu maundu maria iriragiria ni heaga bali so kono tuhote kumenya maundu maria twagire kwa priority ni matonge he priority taru for example no ucerero gutie kindu kiega to ucerero ni guthi wira no wacerero ukihoya Ngai akumio gutie kindu kiega to ucerero ni guthi wira no ucerero ukihoya no ona ngikoni kuri uthiaga wira ona bosi yaku angigwa ni kuhoya kuhoyaga rike wacerero ri eyo kwira we yakoni ni wira utarenda ri uge no umane atiriri nginya we mwene no ko iharire ukuhoya kiroko ri nirio rikumutindanaga yes na ritume nginya wira ucio murarute ni tondu nake no wira ukire ri uthiwe na koro nginya ni ukugiria iyo no kumuririkanaga your boss ukumuthaithanagira nginya na mararuta wira hamwe nawe ni matikamuiye no we ri arona kiatu bara matamuno ni nyamu yetagwo punctuality no we ni nginya wira ucio muraruta na your boss no ko ugitagira ndukaiyo na andu matikamuiye na wira uthi wega na customers yoke na ko guothe ndangiona we ona ko cereirwo kihoya riko ko ndandikitwo na my boss angiaigwira ni ndirahoya muno kaga kandiga andigari handu ha guthirira ko ndangiko ngithie ri ndu kwanjia gona ngari riu ndatinda ku muci ngiruta maira ma kumu tondu ndu ndara urigadi ndangienjetera nigetha ndike mahoya rarigo ndamwetera who is he yani ndu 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 kwatiriri ni wega ku value na ku prioritize maundu maria Ngai a prioritizaga na kuhe value maundu maria Ngai aheaga value Ngai akumio ni undu ucio ni twaragia horo wa maundu mathatu ni twaragia horo wa the Bible na tukiaria horo wa number 2 tukiaria horo wa the scripture na number 3 tukiaria horo wa kindu twetire the word of God yani ni atiriri kuri maundu maria makirite maria mangi na kumenya maundu maria makirite maria mangi gutiuraga ndukamenye nginya macio mangi Ngai akumio kumenya maundu maria makirite maria mangi ri gutiuraga macio tondu ni makiro ni maya ri maya mangi utiganirie aca ti uguo ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 nĩkĩo kĩu ndĩrenda tũthome nĩgetha mbica ĩno ĩkie Korintho wa mbere 12 verse 31 rĩuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ wĩriragĩriai kũheo iheo ciumanĩte na wega wa Ngai iria ikĩrĩte iria ingĩ na hamwe na ũguo rĩ nĩngũcoka kũmuonia njĩra ĩngĩ ĩrĩa njega makĩria nĩ atĩrĩrĩ iheo ici ciothe no ikorwo ciumanĩte na wega wa Ngai iria iheanĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai no nĩ wega kwĩrirĩria iheo iria ikĩrĩte iria ingĩ for example tarĩu twarĩtie ũhoro wa gũkĩrana gũkũ nĩ twarĩtie ũhoro wa ministries the fivefold ministry na tukiaria ũhoro wa gifts na tukiaria ũhoro wa
things maundu macio mangi other things no maundu ma mothe ona mega ri nikyo Paulo auga atiriri twiriragirie maundu maria makirite maria mangi o uguo no taguo horo-ini wa kiugo kia Ngai ri na kumenya the scripture na kumenya the Bible ri ni wega kwamba guciemenya niki giki tondu andu magagia magicietukanagia no coke umenye kiria gikirite kiria kingi na kindu hakio no uria iteithanagia amen nikyo na atiriri twaugire the Bible mbica ĩrĩa ndĩraigua njega mũno ingĩkũhe ngerekano ĩyo ya the Bible, the scripture and the word nĩ ndigiri ĩrĩa yakuĩte mwathani witũ Jesu Kristo ũgĩcihe value rĩ ndĩrenda wone mbica ĩno wega mũno ũmenye gũtangĩarĩ ndigiri rĩ ĩrĩa yakuĩte mwathani Jesu Kristo rĩ gũkũngũĩrwo gũkũ gũkĩte makĩndũ makĩaga gũtingĩarirwo tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai Jesu twagĩthiaga na ndakũngũĩirwo no na ũndũ wa kũhaica ndigiri ĩyo yothe nĩ yokĩte kwarĩtwo makĩndũ andũ makĩrutaga nguo ciao makĩaraga kũu nĩgetha ĩkinyangĩte gũkĩina gũkũrathimwo nĩwe ũhana ta ndigiri ĩrĩa yakuĩte ũ mũthamaki Jesu tondũ ciana nginya kũu na ciana cianagĩrĩa ikiugaga hosana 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 nĩ ũndũ nĩ yokĩte mũthamaki wa riri nĩ atĩrĩrĩ ndigiri ĩyo nĩyo kĩgerekanio gĩa ithuĩ tũheanaga ũhoro amen nĩ ũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩyo tũkwaria ũhoro wa ndigiri ĩyo yakuĩte mwathani Jesu rĩ ndigiri ĩyo nĩyo yakwanana na the Bible tondũ the Bible nĩyo yakwanana na the Bible tondũ the Bible nĩyo ĩkuĩte the scripture Bible ya Meri nĩyo ĩkuĩte the scripture. Now the scripture, it's out of the scripture that we have the word. Ni atendere kuga maundu maya mothe ungia kumenya ngurani ri ya value ni uretukanagia muno no he value kiria kiagiriire gukira kiria kingi na no ndamwirire Bible itire na bata the scripture tondu the Bible ikuete nginya maundu ma meciria na maugi. For example ino te Bible ni uramenya ritwa riri riandikitwo ati 1 Corinthians ti kindu inspired ndikanimenya goguo eni this is not part of the scripture but it is in the Bible turatwarana Bible ne ikuete nginya maundu matari inspired ugakora andikitwo atiriri maya nimo marua maria Paulo andikire andu a Korintho ucio ni mundu andikire na undu ucio ti scripture na tondu ti kindu inspired kiu inspired ni tugitagwo the scripture amen na ito twathomire atiriri uhoro wothe wanarathwo maandiko-ini gutire mundu ungihota kuutaura akitaurira we mwene ni undu ni andu maririe uhoro umite kwi Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. So itikorwo andu maririe uhoro umite kwi Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru uhoro ucio maririe matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru akorwo nĩ ũkũũtaũra na ũũtaũre na njĩra ya Roho Mũtheru. Yes, that you must no nginya ukorwo na mũteithia arĩ Roho Mũtheru nĩgetha ũũtaũre. Hĩndĩ ĩyo ũraria ũhoro ũcio rĩ ũhoro ũcio ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru rĩ ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ũrawaria ũhoro ũcio ũratherera rĩ nĩguo wĩtagwo the word na nĩguo ministaga kiugo na nĩguo ministaga muoyo na nĩguo ario nĩ mũndũ wetagwo Philip harĩ mũhabashi. Mũhabashi nĩ ndĩrenda wone wega arĩ na the Bible ĩrĩa athomaga na arĩ na the scripture thĩinĩ wa Isaia harĩa athomaga. Kĩrĩa atarĩ nakĩo nĩ the word ĩrĩa ĩkĩranaga muoyo na nĩ ĩhonokagia mo no ĩ goro mũno na ĩ bata mũno that word na gũkorwo nayo ĩna batarĩ ti kuga ignore the scripture and the Bible. No, ti kuga ignore no nĩ ndĩrenda gũkuonia the value and the difference in value tondũ ta rĩu for example ũngĩthoma maandĩko rĩ nĩ ũgũkora afarisai nĩ marĩ mohĩgĩrĩire maandĩko gũkĩra arutwo a Mwathani njũkari ũguo. Yes, no ũthamaki ũtiarĩ wa afarisai ona harĩa moĩ maandĩko gũkĩra arutwo a Mwathani. Ũthamaki wa igũrũ wa andũ acio ignorant a Petũrũ
Nikyo mathiaga ndundu makoria mwathani tukurie kiuria atina u atiriri niki afarisai tondu tuiguaga makiuga maiguaga indeto ni tuiguaga makiuga atiriri Elija niwe wakwamba guka ri ndeto thiaga atia ajoco gwita kwiyugithia matioe no mwathani Jesu Kristo ameria ona haria mari afarisai uma wikiraga urioma matra makania ni andu 70 day kana radio ni akorino maneba orio ni koretarie itira makania radio ni andu ariku ona ikonya rio tendete ona mutari gwataniro mayenda goikare ema kogo tondu Jesu Kristo ndangiarogire matondu ene mari amerire ogo afarisai mogaga yakiri ogo tondu ogo kwari kogo niguo no ni akemera atiriri akimaikinya rimwe mbere akimera Elija ucio murauga uhoro wake ri mungihota gwitikia ri niwe Johana you see koguo afarisai ni mohegereire uhoro wa the scripture gukira atumwa mwatha nikyo maramenya uhoro wa Elija na uhoro wa guka gwake no aya matiramenya nikyo ithuĩ ni twari kuonganĩrĩria kumenya Bible na kumenya maandĩko nigetha tuhote gutungata kiugo ni undu onakyo kiugo kiu ri ndugakora mundu atungata kiugo atoĩ maandĩko. That's the reality. Na nigetha uhote gutungata maandĩko wega ri you should know the Bible. Tondu tuko muheani wa uhoro ati ukie kuheana uhoro na no igua uhoro wi thiini tondu twakora thiini wa Korintho na Bible yo yenye ndumi ati ona ndu ungenyitwo gwo hingure gatagati ri ndamenya Korintho kana ĩ mwena waku orio kana ĩ mwena wa motho uri hunjio uguo ndika turatwarana uri hunjio utoi kana riu Korintho tondu ya senta ya ikura mundu ahumburia akahumburia thaburi ri iyo nginyita Bible yaku gatagati wega uhumburia gatagati wakora thaburi ni ukora Isaia na ukora Isaia ni ukora ibuku ria Ayubu kana ria Proverbs tondu rio hau gatagati ondo ngiguria etirado mukuri kai kuhingure ugo gatagati hau gatagati etirado mukora thaburi na kondo ukora thaburi wega exactly ni ukora thimo kana mwena ungi ukora ibuku ria Job kana ukono hetuka hanini ukora Isai no eriyo yani ni atiriri gukorwo we Bible ri ni guguteithio gitungata kiugo kia Ngai ni undu ndungitungata kiugo kia Ngai utoi maandiko. Jesu Kristo mwenyewe amerire atiriri muhitagia ni tondu mutiui maandiko ma Ngai ona kana hinya wake. Amen. Koguo na hinya ucio urenda utungato ri hinya wa Ngai ucio wonekana gakuhetukira kiugo ri na gundu ungigitungata utoi the scripture na kigeri ri henda mundu atoe doctrine kana urutani muhitanu ri tuthimaga na maandiko oro macio nikiona gikoro mundu ni oi maandiko na timohonoku ri uguo no guo ni gwata kona muoyo ni undu oguo ngiya kumio mundu na ndikoti mono kuno ni oi maandiko no mo mugete rogu arauga ni oi undu mwega undu uri kuri ni atiriri tutikona muoyo ni kumenya maande tukona muoyo no ni tweririte mehia tukathambira thakame ya gaturume Jesu na tukaya Roho Mutheru period no te kuga te tondu riu niguo gukiri we be ignorant of the scripture. Tondu kurigona kuri maandiko na honoketio ri gukana tumando ingi macokera thutha tondu bara yo wathi kuingira ri wathi kuingira bara urarwa na roito mucukani na roito mucukani maundu macio meri niyo nikyo turutaga muno. He knows the scripture, he knows the Bible, and he is spiritual. Nikyo nawe ri you should be armed, you should be fully armed nigetha utorie bara tondu ngituika wathi kurwa bara na tho yaku ena matharaita mena hinya gugukira. Amen. Koguo ndikoni matharaita athi gukirwa bara ri wakinya matharaita makiroho rikana saitani no wakiroho saitani twanyama na thakame kuna rabatara Roho Mutheru ukona muteithia rwe Roho Mutheru nigetha muteitharie kurwa bara tondu barera twarwatia mwiri na thakame ni bara ya hinya wa Roho Mutheru. Nikyo mariko mara atiriri no ibuku Habakuku it's not by might nor by power but by the power of the Holy Spirit. Tondu bara tore tori no hinya wa Roho Mutheru na ko tore tori bara no ndo hinya wa Roho Mutheru ri ni urakibatara muteithio ucio we Roho Mutheru nigetha utorie
Akosa itani we mwakiona akani amenya maandiko ri. Ungĩkorwo na hota moĩ ri, you can be a straight. Nĩkĩo marutaga wega na makarutwo Bible study, makame study, na makame understand, na makamenya maandiko, matikanahĩtithio. Nĩgetha mũndũ akagũkũhĩtithio kamwĩra akorwo nĩ kwandĩkĩtwo kamwĩra nĩ kwandĩkĩtwo. Tondũ Saitani rĩo kĩgũkũgeria Mwathani Jesũ Kristo ri. Kwarĩ maũndũ maingĩ makĩranire. No amwĩraga nĩ kwandĩke. Hiyo ndio evidence yako ni Saitani anakenio ni kwandĩkĩtwo na kĩu kĩandĩke. Na ndakona muoyo na nĩoĩ. Tikani turatwarana. Tondũ kuona muoyo wa tene tene nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ rĩ. Saitani ona atarĩ mũciare still no oĩ mande. Na ũngĩthoma wega ũhoro ũcio rĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo meranaga na Saitani nĩ kwandĩke rĩ. Gũtirĩ handũ Saitani amisquotire. The Bible. Ndame misquotire. Tondũ arera ũĩ. Nĩ ta maroya. Mathomeire roho ya Kenya. Roho ya ndangĩthi gũkuotĩra jaji ũrĩa katiba ĩtaugĩte. Nĩ egũkũmwo. Kũguo nginya ona akĩuga ũrĩa kwandĩke. No Saitani gũkorwo nĩ oĩ the scripture. Tondũ nĩ oĩ rĩ. Gũtigatũmwo nĩ muoyo wa tene na te. So tikĩo kĩgeri. No nĩ atĩrĩrĩ. Maũndũ macio makĩrĩte marĩa mangĩarĩmwo kũiyũrio na Roho Mũtheru. Na gũtungata kiugo rĩ. Tuonganĩrĩre gũkorwo twĩkĩrĩkanĩro wega. Na maandĩko wega. Tũtigakinye gũkorwo atĩrĩrĩ. No ngwenda ũnyite wega. Tũtigakinye gũkorwo rĩrĩ. Ciana cia ũtheri rĩ. Nĩ irakĩrio nganya. Nĩ ciana cia andũ? Yes. Nĩkĩo Jesũ Kristo na twĩtĩte atwĩrire atĩrĩrĩ. Ndamũreke ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ. Koguo gĩagai na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Na mwage ũũru ta ndutura. Ũũgĩ ũrĩa tũrenda tũgĩe rĩ. Nĩ ũcio wa kũmenya wega maandĩko. Na ũũgĩ maũgĩ marĩa twatarĩirie harĩa mothe nĩ twatarĩirie maũgĩ macio mothe. Ũũgĩ wa kũmenya maandĩko. Ũũgĩ spiritual. Ũũgĩ ũcio ũngĩ. Waniganĩirwo? Ũũgĩ wa kũmenya mahinda. Ũũgĩ ũcio ũngĩ. Wa kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ. Tondũ ũngĩaga kũgĩa na ũũgĩ wa kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ ona mahinda no makwagĩre kĩene. Amen? Ĩni, ũũgĩ wa kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ ũtũmaga ũmenye bata wa nginya ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩa wĩ warĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ. Maũndũ maya mothe tũigĩirwo nĩ Ngai witũ rĩ. Tũigĩirwo mo, tũtuĩke igai ritũ, nĩgetha mbara tũrathiĩ kũrũa rĩ, tũtorie. Tondũ no ũngĩkorwo wĩ mũciare ũthamaki-inĩ ũyũ. No tondũ wa kwaga matharaita marĩa marabatarania rĩ, ũkuĩre mbara. Na nĩkĩ manakua. Kaĩ maandĩko ma wega ũtaũmbagwo atĩa? Atĩ iria ingĩete, no arĩa magatonya. Makagũtonya nĩkĩra nĩete. Tondũ mahoteirwo mbara-inĩ. Good. Tondũ tũingĩra tũthiaga twĩ thigari cia Jesũ. Na tũingĩraga wĩra. Na wĩra ti ũngĩ nĩ wa kũrũa. Mũndũ arũaga augaga atĩ onire tũmũndũ toka haha. Tukambia gwĩka. Nĩareka na tũmũndũ tũgire kũhunjia. No kũmakuona. Ti wega. No kũmonagia mwena wa the physical. No twakinya the spiritual matters. Ũguo nĩguo tũhana na ithuĩ. Tũmũhana tũmũndũ tũu twa mĩnyonyo. Twĩkaga spiritual exercises. Cia maũndũ matiganĩte. Tondũ twaingĩrire mba. Koguo kĩhonoko nĩ martial art. Spiritual martial art. Waingĩra no nginya ũtuĩke trained kũrũa. Tondũ no ũheo matharaita ũhane Daudi. Tika no Daudi nĩahetwo matharaita ma hinya mũno. Biblia yugaga akĩhumbwo nguo cia mbara. No arĩkia kũhumbwo ageria gũkinyũkia akĩremwo nĩ gũthiĩ nacio. Nĩ ciaki. Atagĩturĩinĩtwo. You see? So kũheo matharaita ti kũiganu. Nĩ ũrabatara kũrutwo muohere wa hiũ na mũikĩrie ũhane Cassius Clay. Cassius Clay nĩ mũndũ arũaga na hiũ igĩrĩ agakorwo nĩ ekũhũra arũme ta 50 wiki. Tondũ mũthomeru rũhiũ ĩndũ hiũ aikia igũrũ ũguo ũgathiĩ rũmbĩrĩrĩkĩte karũigĩra guoko ũguo karũnyita ũguo. Nĩ atĩrĩrĩ, mbara ĩrĩa tũrarũa rĩ, no nginya tũmenye purpose of the armory. Na kũmenya purpose kana gĩtũmi kĩmwe gĩa the armory nĩ kũmenya gũtarĩ na Bible gũtirĩ the scripture, na gũtarĩ the scripture gũtirĩ na the word. No nĩ atĩrĩrĩ,
maundu ma mothe mathatu ri ni ukamenya andu aingi ri moe ndigiri nio mamenyaga muno nikiona makanitha mandikitwo manene wacoka hau andikitwo with Pastor Waderi kanitha munene uretwo Church of God with Pastor Karuri akwa andu kia moe ni karo no Karuri ni ndigiri iria ekuete mwathani nje no agire weterera ndigiri yo kiria kurehe woye kio ndukoe ndigiri woye ucio kuetwo ni ndigiri ndigiri yo akuete mwathani Jesu ndirenda wone atiriri andu aingi nao ninge makinya stage 2 ya the scripture matogageria mwathani Jesu haicete ndigiri na Jesu ucio haicete ndigiri ri tiwe kiria kio tiwe kiria kio tucaragia tondu Jesu ucio ri ni Jesu wa Mariamu na Jusufu na no andu aingi moi no ni atiriri kumumenya kou ri afarisai aingi ni mamui maturanitie nake ona Sadukai ona andiki marua ona Philip maturanitio nake no magikinya andu akimwira uria wonete ithe witu ni anyonete akimuhinga tondu kiria Jesu endaga andu mone ri na kiria Jesu endaga andu maigue ri ni Jesu ucio wari thiini wa Jesu ucio wahaicite ndigiri. Amen. The Jesus who had tabernacled in that Jesus knew the word. Amen. And that word knew final. Na niyo yakishiana. Yes. No kagire kuona ucio ri ndumuonete. No ucio ri ubataraga kuona na muonere ucio ri niwe waugire atiriri guthine ngothi kuri ithe witu na gucoka ni ngacoka no undu wake ni atiriri kirindi gia guku thi gitire hindi gikanyona no ithuĩ kunyona ndi muri nyona ucio nginyona ri wonago ri niwe kiugo. Amen. Yes. Nikio riri kuri andu aingi muno moe Jesu uria waciarirwo ni Mariamu no mamoe tari o history o tara moe Musa ria aciarirwo mutumia wetagwo Rebeka etagwo Jekebedi moe rugano ruu wa mwana waciarĩirwo tondu gutire nginya maburi matahutagio uhoro wa muoyo wano wa Jesu no ruikaine ona wari na miagerie ngurani kamwana gaciarĩirwo kundu gwetagwo Bethlehemu itura ria Daudi gaciarĩirwo mwatĩ-inĩ wa ng'ombe agĩkũrĩra kũu agĩka maũndũ rugano ruu andu makona ruu agĩkora arĩ carpenter akibatio Jordan rũĩ-inĩ wa Jordan mũndũ wetagwo Johana history yo andu mamiũĩ nginya Itharamu nĩ mamiũĩ no rĩrĩ ĩkũmaguna na kĩ kumenya Jesu ucio tondu mamũĩ rugano ruu no Jesu ũrĩa moĩ rĩ no tondũ nawe ũkorwo mũndũ wetagwo Vasco da Gama wamenya arabu ni ukikwe Vasco da Gama ni sawa ni kwĩ mũndũ wetagwo Columbus ũrĩa wa discovery America rugano-inĩ rwake rwa gũthiĩ India wamenya wakona wa Jesu no guoro yeni otogoi rugano rwa mũndũ wetagwo Mohammed wathire Mecca wathire kuma Mecca agĩthiĩ Medina na ukia nyamu yetagwo jihad wafu amenya uguo na ndwĩtĩkĩtie Korani no taguo kumenya rugano rwa Jesu kumenya Jesu uria we tuhunjagia. Amen. Kumenya rugano rwa Jesu na kumenya Jesu Kristo ucio augire kirindi gia guku thi gitigocoka kunyona no ithuĩ kunyona ni mũrĩnyonaga rĩ nĩ maũndũ merĩ ngũrani na nĩkĩo nĩ wega kũmenya kĩrĩa gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ ũrongoragie kũmenya ũguo twathoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 mũgeragie gũtuĩria mũno maũndũ marĩa makĩrĩte marĩa nĩ ũndũ no ũkorwo maũndũ nĩ ũĩ but always dwell on the lesser. Nĩ ũndũ wega mũno gũthingata na gũkinyĩra maũndũ marĩa less important nĩ ũndũ ndũĩ hotaga gũkinyĩra marĩa more important ona ndũĩ ngũrania the value. You see ngũrania kĩndũ ya ndoo-rĩ na iria rĩrĩa rĩ ndoo-inĩ rĩ ndũmĩũĩ we wonaga mũndũ ũcio wĩkĩra to yes kaĩ Jesu atamerire atĩ mũndũ angĩhĩta na kĩgongona kĩo kĩenyewe rĩ aratuĩka ndehĩtie no ehĩta na kĩndũ kĩmwe gĩa icio hau kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ rĩ ũcio no ahũrwo nginya na mahi katiguo Jesu amerire
akiuria atiriri that component ya kigongona ya value ate ukira kigongona kyo giothe na yono kindu kimwe thiini wa ndui wa kigongona kiu hau niko tukania value wakondo amenya purpose and value ya kindu tondu gutinjotheka ate urumite sibo na urumite itura riothe rwe no ciririo kuruma sibo no uria urumite itura riothe ndangiurio no umane atiriri uria urumite itura riu akageka riri yothe ri githe sibo nake ndakirio itura-ini riu ndakiumeirwo ho katoguo. Yes, you should give value to what value is, or rather to what value belongs. Tondu ungiaga gukura nari uguturaga wikiraga kio gia kumenya maandiko na kumenya Bible no ndu maidaga kiugo na kio kiugo ri no ukimai no kiage ni undu ndui maandiko na ndui the Bible no nginya ciothe ukombaini nigetha out of gutura na maundu macio mothe na okindu ukiiga haria hakio uretungataga kiugo kiria gikiranaga muoyo undu ucio ugatuika uguni tondu ti kindu kioneki. Acha no ngiaga uguo kwa no andu akirikanio kiria gia tene aria mathiaga magathomera the Torah macoka magathomera thaburi makainuka hatakiri undu ungi ni undu uyu uriku mangiekire hatiari undu ungi no ithuĩ rĩ twina undu ungi wa goro muno tuigeiro. Muini wa rwimbo-ini akiuga magai makigayo monene wa guku thi ndegwateire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandiga kwa ngoma ona ndugetikire nyone uhoro wa gikuũ. Andu mangimenya purpose ya kiugo na value ya kiugo no mamandage andu othe ongeria kiu tondu ti kioneki. It is the least, it is the most rare. Ogwe ina value no gwererea ogwe least kuoneka no gwe ina value no gwe gite kindu kioneki tondu andu aingi guka kanitha ti kuiganu no muke kanitha no kire mukuinuka nakio ni maandiko muinuka muthomeiro ma Bible no uhoro we no hoti uria wikiranaga muoyo hati tondu ti uhoro wothe waragio we no hoti na nikio kimeka ngurani ya kanitha wa Ngai na ndini cia andu tondu akorwo wamenya gutire ndini ungithie guku ukore kira andu makaiye ona gutire ndini uguthi guku utonye ukore andu makiro macambanagie gutire no ni atiriri uhoro ucio urario wina hinya waguo. Biblia kuga atiriri wimenyerera itu mundu mugatou mundu mugatwaragia uhoro wa makanitha ati guthoma no tuthomaga the scripture no kuria ni maraga hinya uria umaga hwaini uriku kauga ari kuga atia ni kuga maandiko no marathoma maandiko no marathoma na marathoma wega ora maandiko macio maugite no riri ona makimathomaga ri na magathoma uria maugite ri wakinya gutaura ri makorwo marataura uria marenda tondu ndeto ciao iria marehire mabangite iria ciabangiirwo kundu ona kuu tene na igithondeka uria mariukaga gwika no maandiko no maya guthoma uria mandike no ni maandiko makuga umemenyerere to mundu mugatutu titikanitie mehia ni undu mahinda-ini mothe guthoma no tuthomaga maandiko no kurega ni marekaga hinya uria umaga maandiko-ini mariku kuri kurega kiugo no maandiko ndurare tondu muoyo wa tene na tene ndukonekana undu wa guthoma maandiko ukonekana undu wa kuruga ngathi ya kiugo waingira that realm ya kwamukagira kiugo kia Ngai hinya ucio niguo uri guturagia mbara-ini ya mucukani we muhota. Yes, we muhotani tondu ndurirwa mbara ya kiroho na mwiri uhote. It will never happen. Mbara ya karate irogwo na karate, mbara ya mishinga ni uthina muci. Yes, ona we karate wakinya ni mishinga uige karate ciaku kando twambe tuonane ki mushinga kwa mushinga hari batarani karate ni ile hothe ciakinya hindi yacio yakinya mbara ya hiyo ni hiyo mbara ya nduma irogwo na ndui no theri Ngai arokumio mbara ya nduma irogwo na toci ni kimuri nigetha ukaingata nduma
bara yao ni mwero wako na ndoi ni tikuga ati bara ya tuhiyo wako na tuhiyo bara ya mĩcinga ĩrogwo na mĩcinga twakinya bara ya ũtheri ugerwo ya nduma ĩrogwo na nduma bara ya ũrimũ ĩrogwo na ũrimũ aca bara ya ũrimũ ĩrogwo na yes ũrimũ nĩguo ũingataga ũgĩ o ta ũrĩa ũtheri ũingataga nduma amen no nginya ũmenye bara ĩrĩa tũrarũa na wamenya bara ĩrĩa tũrarũa rĩ ũkamenya ĩno ĩrogwo na ki bara kuma kiuga atĩrĩ oya indo ciothe cia ita cia bara ĩra mũrũe bara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio na mwarĩkio ũguo mwĩhande nĩgetha tũtorie thũri tũmũcukani no nginya tũmenye mũrũĩre wa bara